Atĩ arĩa makuire, okorwo nĩ ta mũthigari hihi watũmĩrire hinya mũkĩrũku, nĩ ũigĩrĩrĩki wa IPOA gũkorwo ĩgĩthuthuria ũhoro ũcio na andũ acio makorwo makĩoerwo ikinya. Oh, yeah. Koguo nĩ areheranirie bado na thigari iria hihi ciakinyire handũ igĩtũmĩra makinya macacu. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrathiĩte na mbere na kũnyitithio thinga mũthenya wa ira, Nĩguo tondũ Maina. nake Wahome harĩa rũgongo githĩ ndwakĩmuona? Ĩĩ. Onake nĩ arakorirwo akĩgerekwo kabirũ mũthenya wa Nĩ ira. araigĩrĩrwo kabirũ nake. Tondũ rĩu no athugĩtwo gũkorwo akĩoerera agĩthiĩ na mbere na ũtungata thĩinĩ wa ministry-inĩ ĩyo ya mĩgũnda. Nĩguo. Na rĩu haha ĩrarĩ hĩndĩ ya gwĩtetera. Nĩguo. Na nĩ aragĩteteire na arakorwo akĩũrio nginya ũhoro wa levy ĩno, housing levy, na mbunge he kaũndũ ĩranũtire na ĩramwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩreherwo ũhoro wa housing levy rĩ, twerirwo nĩ mbia irĩtũmagĩrwo ciothe gwaka manyũmba maya, no nĩ tũkinyĩte handũ tũkona mbeca ici rĩ ciatũmĩkire kũgũra bonds. Ĩgakĩũrio nĩkĩ, kaĩ tũtarĩrie ũhoro ũyũ, na arakiuga we wĩra wake mũno mũno warĩ gũ formulate policy ici, na andũ aya nĩ maronekanire makĩhota kũrĩra ciũria mũno, na ngwĩciria ona mbunge yo nyenewe rĩ, matirarĩ na bata mũkĩrũku wa gũkinyĩra mũno, tondũ mũndũ orio kĩũria ahana ta arorĩra rĩ, ndinona agĩkinyĩrwo kũrio kĩũria kĩu, ndũnacokia ũrĩa tũkwendaga. Na Maina, kaũndũ kangĩ karĩa yumĩririe nĩ ũndũ wa nĩ ũhoro ũrĩa andũ aya erĩ ũtonga wao wongererekete. Ĩ, niĩ na ngũkĩenda gũkĩgweta hau njũria atĩrĩrĩ, andũ aya me very lucky in a span of 2 years. Some of us, kĩrĩa mũtũrĩre is like nose diving. But if you just see someone like Wahome and Kindiki, maũndũ mao matironeka gũkorwo me moru. Nĩguo, tondũ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, ũtonga wake nĩ ũgĩkũrĩte kuma mirioni 544 nginya 644. Imagine. Wahome nake from 218 218 to 326 million. Eh? Hey, icio tũrarĩ ũhoro wa milioni ta 100. Ĩĩ, nĩ makĩria ya milioni 100. Wee, no, kwani siri ni nini? What is the secret? Ndiũĩ. No, Na ngwĩciria no nginya mũcara wao ũkoragwo wĩ nĩ 800,000 mweri Mũcara kana no nĩ 1 kĩrĩa million. Kĩrĩa na magoti na kĩrĩu. Kindiki arakiuga nĩ watho ĩ. Nĩ kũrĩa family yake ya kĩrĩa ĩ. Araugire he tũ files atarĩhĩtwo. Ĩĩ, he tũ files atarĩhĩtwo mbere aingĩrĩte, na ngwĩciria agĩtuĩka minister andũ arĩa matamũrĩhĩte nĩ metigĩrire makĩmũrĩha. Makĩmũrĩha immediately. Ĩĩ, tũkona nĩ mongereire mbacici. Na I think then we need to change the career. Ĩĩ. We Tũtuĩke need to- mawakiri, tũcoke rĩu tũgĩtuĩke ma CS. Angĩkorwo in a span of like one year I can make more than 50 million. Tũbeca Okay. twega. Nĩ tũkwaria. Reke twambe tũthiĩ he mũndũ ũyũ wĩ kamwena ũyũ wa gĩthomo. Kũu nĩkuo mũihutagĩrio mũno. Nĩguo. Julius Migosi ũyũ nake arendekithio gũkorwo akĩorera gũtuĩka cabinet secretary wa kũrĩa gwa gĩthomo. Nĩguo. Nake mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩkĩgerekwo kathiro nĩguo gũkorwo agĩgĩtarĩria nake ũrĩa gũkorwo akĩnyabara na agĩtwarithia na mbere ministry ĩno ya gĩthomo, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩna nditimũrano nene mũno makĩria na ngucanio Nĩguo. igũrũ rĩgiĩ nginya maũndũ megiĩ funding ya gĩthomo. Na- Na nĩ akĩaria wega, by the way. Ĩĩ, nĩ arageririe, tondũ ona ambunge nĩ maramũririe ũhoro wa mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo ũyũ wa JSS na kĩ, na nĩ aratarĩrie na arauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtaratara wĩna thĩna biũ na ndũraruta wĩra, tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ. If the model will not work, he was ready to make changes. Nĩguo. No nake ena tũindo we. Aya, eh. Ĩĩ, ena 790 million. Seven. Ĩni athũkũmĩte ĩ. Magana maigana? 700. Ma 90. Ma 90. Me milioni. Ĩĩ. Ai, kaĩ manĩkĩo kwerirwo thĩ nĩ igĩrĩ. I think this nĩ igĩrĩ. Thĩ nĩ igĩrĩ, tondũ wa rĩrĩ, ngwĩciria Mũrang'a tũheagwo budget ya kĩmwaka. Ciakinya ka bilioni twĩkorwo tũkĩhũra rũhĩ. Ta rĩu mbia iria tũrarĩcire na tũrakena mũno nĩ nĩ bilioni 1. Bilioni 1. Na nĩ tũ igũrũ mũno. Na tũrekĩrwo na ngathĩti-inĩ. Tũrekĩrwo ngathĩti-inĩ tondũ ena Actually, a kaunti whole week kaunti ya Murang'a nĩ yekĩrwo ngathĩti-inĩ Biũ. nĩ gũkinya 1 billion. Biũ. Ĩĩ, na hena kaunti itakinyagia nginya mirioni 500, by the way. Ĩni. Koguo he mũndũ Hey, ũngĩra kaunti kĩndĩmũteithĩrĩrie. When I grow up. Ĩĩ, onani when I grow up I want to be like Migosi. Atĩrĩrĩ, Yeah. nĩ tũthiĩ na mbere. Gĩkũyũ nake augire ciana rĩ Itirĩ ndokeirwo nũ. Itirĩ ndokeirwo. Na mũgathĩ wene rĩ Wah, nĩ mũnogia ngingo. Ah, Na ndakwĩrire wakuona nĩ ũteaga wa mwene. Ta mũndũ nĩ aikare na wake. Ĩni. Ĩĩ. Eh? Ikara na waku. Ĩĩ. Ona tigana na ici cia mabirioni maingĩ. No nĩ atĩ tugaga ningĩ ũtarĩ nĩ moigĩre. No tonga nĩ matigari ma nda. Akĩrĩ guo. Kabisa. Ĩni, ĩni. Karatathi ka namba 5. Karatathi ka namba 5, ngathĩti ĩno ya People Daily karatwarĩria ũhoro wĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio, gatagatĩ ka tũgũciĩta thũng'ũng'ũ iria ikĩrũgamĩrĩire ngwatanĩro ĩyo. Nĩguo. Na mũthenya wa ira mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩ arathire na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ o ta ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance Nĩguo. matigũkorwo makĩnyitanĩra ona atĩa na thirikari ĩno ĩretwo ya GG Nĩ ya B ya BBG, broad based based government. Government. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩ, nĩ kũrakunyanganagwo ũkerwo ĩ anga nĩwe ũigĩirwo, nĩ arerwo kĩgĩtĩ gĩkĩ kĩa AG, akerwo ĩ ona no tũkwe kĩa AG na EAC ũtũnengere andũ aku. No o ta ũrĩa agwetire kuma mũthenya ũrĩa thirikari ĩno ya broad based yagwetirwo, akiuga ithuĩ, niĩ ta Kalonzo, ithuĩ twĩ ta Wiper tũtiraingĩra thirikari-inĩ ya broad based, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩkinyĩrĩria na tũkauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto he maũndũ ma bata atahingĩtie, na kũingĩra thirikari-inĩ rĩ nĩ kũnina mũng'ethanĩro. Na nĩ mũthenya wa ira toguo akiuga nĩ arakinyĩrĩirie na aracokera o rĩngĩ atĩ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũkinya tũingĩre thirikari-inĩ ĩno. Na Kalonzo agathiĩ na mbere na tũraigua maintained atĩ andũ arĩa angĩ thengia ya Raila Odinga, tondũ Raila Odinga aratuĩka rĩu kwanza e bedroom, tondũ kũratuĩka nĩ ũrauga nĩ mĩcuka marĩkũ maroneka ko marĩ mega. Akĩrĩ guo. Kana korwo nĩ kĩrĩa kĩũru, akorwo kwĩna mũndũ akwenda marĩa maritũ. You see. Kũnyihanyihio ũrĩrĩ ũyũ ona ndũrangenia wĩ haha. Tengana ndũrorete wega. Ndũrorete wega. Oh, you see. Nĩ ũbindũrwo ũguo. Rĩu kũratuĩka rĩu na kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na Kalonzo arauga atĩrĩrĩ, Karo atĩ nĩ box yaikirio. Ti Raila nĩ box arekorire thĩinĩ onake. Arekorire thĩinĩ na maina kũhoteka gũkorwo hihi nĩ ma, tondũ ta rĩu ona ũthũrimi ũyũ wa mamĩnĩsta ũgĩthiaga na mbere rĩ, nĩ wega tũrore tuone andũ aya maraheirwo itĩ irĩkũ, maũndũ marĩa matũire manegeneire meta mũng'ethanĩro, hau nĩho marĩikirio. Koguo Kalonzo akiuga nĩ araikirio box rĩ, nĩ kũhana ta ngwĩtĩkia. Arerwo nake aretwo araheirwo kamwĩkwaĩ. Eke atĩ nako. Eyurie. Ĩĩ, na nĩ rĩu enda atĩ haha nĩ nĩ kĩgeranio arĩ etege. Etege. Nĩ kwĩ twĩrĩtwo twaheo itĩ ciothe nĩgetha twĩtege. Ĩĩ, gwĩtega na mũbuto. Twĩragwo atĩ angiriga no kwanza he kwanza he handũ gatũrũkagĩra haha ũguo. Kona, nĩwona? Ũgacoka ũgakota na Kambia kĩratũ kwarama kaũndũ. Ũgakota na kĩratũ kĩara nakĩo kĩrĩa ndwĩrĩga kũrenga. Rĩu rĩ gĩgoka gĩkahata. Gĩkahata. Ũiguaga thĩ. We na thĩ rĩ. Rĩu ũngiuga nĩ wagũtega. We nĩ wetega na mũbuto waku, koguo rĩ. Nĩ kũigua njĩrie kuga wega. Kũrĩ andũ maretega. Ũrĩa andũ maretega, na rĩu haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ, ona mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩra. Ona magĩtega tũmere atĩrĩ, ya gwĩthurĩra rĩ ndĩrĩ gorwe. Ĩni. Jugaga mũgaa mũndũ ainaga na gatirũ. Na gatirũ gake. Na mwĩtemengeri rĩ, Wa. ndoragia ikĩhoha. Ikĩhoha. Karatathi ka namba 2. Tũgĩthiĩ karatathi ka namba 2 nĩgetha wĩhũge, no wega ngũririkania atĩ ndĩna thendi ũmũthĩ rĩ kwĩvarita Friday, na kwĩvarita ĩno nĩ ya mwanya kidogo nĩ tondũ ndũnaigua ndundu nyingĩ na machikichikichiki. Ĩĩ, nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ tondũ immediately mbunge ya bũrũri yakorwo kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuga kana ĩragereka, okay, nĩ kũmagereka kathirwe, ĩrĩa ĩracunga nĩ kũhũnga mahũri arĩa mahetwo itĩ cia ministers yambĩrĩria, tũgũkorwo tũgĩtwara kũu ĩmwe kwa ĩmwe nginya rĩrĩa mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũgĩkĩinĩkĩrĩria ũguo. Tũgũkorwo tũgĩtirithania nginya hĩndĩ ĩrĩa magũkorwo makĩambĩrĩria mũtaratara ũcio. Na no wega ngũririkanie thĩinĩ wa kahinda kau nĩ gũkorwo ndĩ na mbeca na nĩ ngũkũnengereria we. Harĩa hothe ũratwamũkĩra ũkĩrĩ ũrabatara kwa thimũ yaku, hinya *317 hash, *317 hash, wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000. Ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano, na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. Hinya *317 hash, wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, ũcagũre box ĩmwe harĩ box ithano, nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. Ngwĩraga ũtamerithĩtie ndarĩ atiga kũhanda, na nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ. Wea tũgĩcokereria haha nĩ nyamũ ĩretwo mpox. Ĩĩ, na nĩ njoku we. Hena mũrimũ we. He mũrimũ ũkĩte ho, na ũngĩrora mbica ĩyo ũrona nĩ ũkuona mũndũ nĩ ara nĩ nĩ ara nĩ mũndũ nĩ arathũka moko, mwĩrĩ, nĩ ngothi nĩguo. Ĩĩ, nĩ ngothi. Ĩĩ, na thirikari mũthenya wa ira nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkiuga atĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũgeria gũkorwo ĩgĩetha andũ arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na mũndũ ũrĩa ũronekanire na kĩndũ kĩretwo mpox kana monkeypox, ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrĩkana atĩ nĩ yonekana gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa Jumatano. Nĩguo, na mũndũ gwĩtwo PS ũyũ gwĩtwo Mary Muthoni wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ arataragĩria ndeto ĩno e kũrĩa Embu, na arauga mũndũ ũrĩa ũkuonekana kana mũndũ ũrĩa ũgũkorwo nĩ ahutanĩtie na mũndũ ũyũ ũranyitĩkanire na mũrimũ ũyũ wa mpox nĩ egũkorwo akĩigwo quarantine, nĩ ta ĩrĩa ya COVID, eh? Na mũrimũ ũyũ nĩ ũragĩtarĩrio nĩ warĩ kũndũ kũrĩa nĩ waingĩrire 2022 December, nĩ waingĩrire kũrĩa DRC Congo. Na nĩ mũrimũ ũkoretwo ũtoretie bũrũri ũcio mũno, tondũ gũkinyĩria rĩu nĩ gũkoretwo na cases makĩria ya ngiri 21. Na mũrimũ ũyũ ti mũhũthũ, tondũ nĩ ũkoretwo ũigĩte thĩ kana kũraga andũ 1000 thĩinĩ wa DRC Congo. Nĩ andũ aingĩ mũno. Ĩĩ, na nĩkĩo Nona 2012 no mĩaka 2. Ĩĩ, 2022 nĩ mĩaka Ĩni, 2022 akĩrĩ mĩaka Nĩ mĩaka 2. 2. 2024. Ĩni. Andũ 1000 nĩ kuonania nĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũũru. Ti ũndũ wa itherũ, na nĩkĩo rĩu Ona andũ akĩũraga aingĩ kũrĩ COVID we. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ, na ũmenye rĩu ũcio nĩ bũrũri ũmwe tu, just a bũrũri single ũmwe, country. Koguo nĩ wega magĩteng'erie mũtaratara ũyũ, mauga atĩ andũ arĩa mahutanĩtie na mũndũ ũyũ ũranyitĩkanire naguo nĩ megũkorwo makĩigwo quarantine. Na actually ĩrauga nĩ more than 1000. Mother, yeah. Koguo nĩ andũ makĩria ma 1000 kũringana na World Health Organization. Koguo nĩ kuga andũ aya mũrimũ ũyũ nĩ ũragĩthiĩ na njĩra nene mũno makĩria. Na no wega tugaga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na tũtigwenda tũrĩkinya handũ tũhingĩrwo ta hĩndĩ ya COVID. Koguo nĩ tũrigĩrĩrie. Na niĩ he handũ ndona ĩ atĩ ndĩrenda ũtaũre haha. It is driven by sexual contact transmission. Oh, nĩguo maroiga. Auga atĩrĩrĩ, ũguo woiga. Koguo nĩ wega andũ mehũge mũno. Ĩĩ, aya to ĩko andũ a DRC nao makĩrĩ very active, tondũ rĩu rĩ koguo nĩ kuonania ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ wacangĩra mũno ũhoro wĩgiĩ gũtheremia, na ũhoro wĩgiĩ nginya andũ gũkorwo gũka thĩinĩ wa contact, ũhoro wĩgiĩ nginya ngeithi ici no mĩaka nĩ tũrĩ citiga kaĩ biũ. Ngeithi cia nga nĩ tũrĩtiga. Tũrĩ iganĩra, brother. Wacemania ũkera mũndũ ũza, kaiganĩra ũguo. Rĩu ũza nĩ kuga ndĩ mwega. Nĩguo. Aya, mpox, na tũgũkorwo tũkĩoka thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũnakorwo ũkĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tondũ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa, na mũno makĩria East Africa, gũtikoretwo kwĩna mĩhĩnga mũno ya mĩthiĩre. Na ũguo he kaũndũ kangĩgĩtũma gwĩkĩrwo mawatho ma miumagarĩre na manyitie makamba kidogo. Nĩguo, tondũ rĩu kũngĩkinya handũ mũkorwo bũrũri wanyu nĩguo mwĩnaguo, nĩ inyuĩ mwĩnaguo rĩ, ĩ kaĩ wendo haha, wendo nĩ ũgũgĩki tũtigũkinya hau rĩ. Ona wendo rĩu mũndũ kĩrĩa nginya kĩrĩa angĩkorwo nĩ ũgũtwarithio nĩ maũndũ macio ma andũ kĩrĩa rĩ, mũgũkĩra mũndũ amba ũtige. Amba ũtige maũndũ maya. Ĩkwĩ let us fast. Ona kwĩna hewa. No way. Mpox ndĩgũtũnyita. Ndĩgũtũnyita, na nĩwona ndĩrĩ na itherũ. Na ndĩrĩ, it is not itherũ. Koguo rĩmwe mũndũ akiugaga rĩu ketwambe twĩnyite. Ona Warubuku nĩ augire ti meru. Ĩni. Ĩni. Why? Tondũ rĩu rĩ, augire ũguo tondũ wa kahare rĩ, nĩ endire gwetha ngumo. Nake rĩ. Ĩkĩmũnina. Ta nĩ tũkũrũge ngathĩti ya Daily Nation. Ũguo bora ke maũndũ. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka namba 1. Karatũcorera mbica. Oh, twatire nĩ ũhoro wa hasara, githĩ tiguo? Githĩ rĩu narrative ĩyo ndĩathirire? Rĩu nĩ broad based. Rĩu nĩ based, based. Rĩu nĩ broad based. Broad based. Aya, tũraria ũhoro wa BBG, ĩyo nĩyo ĩretwo broad based. Na ũngĩguũria karatathi, okay, ona kũrabatara gũthiĩ karatathi ka namba 1 haraka sana. Tũthiĩ harĩa harĩa andũ arĩa mathugĩtwo nĩ William Ruto kũiyũkia iturwa cia ministers. Na tũrerwo atĩ 3 cabinet secretaries nominees nĩ marakorirwo makĩhithũria ũhoro wĩgiĩ mavia marĩa menamo maretwo multimillion na ũrĩa mbeca ciao ikoretwo ciongererekeire na gĩkĩro kĩnene Ndakwĩra. In less than 2 years in office. Na tũgakĩrwo nĩ first batch na nĩ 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 kĩ nĩ gĩtĩ nĩ andũ nĩ gĩkundi kĩa mbere. Gĩkundi kĩa mbere. Kĩa arĩa marakoragwo makĩhũngwo mahũri mũthenya wa ira. Nĩguo. Tũgakĩrwo mũndũ ta Kindiki kuma mirioni magana matano ma 44 nĩ ahotete kuongerera mirioni magana matandatũ igakinya magana matandatũ ma mĩrongo ĩna na inya. Akongerera kagana. Kagana ka. Kagana ka. Ĩĩ, kagana. Kagana. Ĩĩ. Tondũ nona nĩ 6 nĩ 540 na 690. Ĩĩ. Ithe kauti makĩria ma kagana. Ĩni. Mũndũ ũgwĩtwo Alice rĩ, from 218 to 327. 27. Nĩ makĩria ma kagana. Ĩĩ. Tondũ Na tũraria ũhoro wa mirioni, tondũ korwo nĩ nĩ kagana ciringi kangĩũka igana. 318. Ĩĩ. Ĩngĩũka 318, no no nĩ 327. 27. Aya. Mũndũ ũgwĩtwo Soipan Tuya. Tuya. From 156 to 243. Onake arerekera igana. I almost there. Tũngĩka kĩndũ gĩtagwo rounding off rĩ, Ĩĩ. nĩ igana. Mũndũ ũrĩa mũharu mũno haha nĩ Deborah, nĩ Deborah. Ona nĩ Tuya, Deborah ena indo. Deborah ena indo. Deborah akĩrĩa magana mana ma mĩrongo ĩtano na ithano. Agĩcoka wauga. 455. 455. Ona ena indo kũrĩ Warici, ona tondũ Warici athũkũmire ũguo. Ĩĩ. Deborah is not a Deborah rĩ, joke. Deborah nĩ mũthũkũmu. Ona mũndũ ũgwĩtwo ũyũ ũkũnjĩrĩte mĩgoci rĩ, ũgamba rĩ, we chamu nĩ kĩega ũtarona Daily Nation? Ũyũ ũgamba rĩ, akĩrĩ na 790. 790 million. Tũraria ũhoro wa millions of money. Ndĩrariganĩrwo hau. Eni. Nĩ mirioni. Eni. No rĩu mbeca ici cia aya rĩ, itirakĩongerereka na gĩkĩro kĩnene mũno. Koguo rĩu ũyũ Mikosi rĩ, ũyũ wĩna 790 rĩ, mĩaka igana ũna rĩ, Ĩĩ, na nĩekũhutia bilioni. kabirioni. Ĩkorwo na kabirioni. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ Nĩekũhutia rĩu ĩkorwo- kabirioni. Ĩni. In 4 years time agĩgũkora angĩkorwo ici irahaica na igana igana. Na igana igana. In 2 years rĩ. Ĩĩ. Koguo in 4 years magana merĩ ma magana merĩ. In 5 years magana merĩ ma 58 hau. Ĩĩ, magana merĩ ma 58 hau. Nĩekũhutia, nĩekũhutia kabirioni. We. Ĩĩ, nĩekũhutia kabi. Tuge atĩa? Na ngwĩciria ona arĩa maratigithirio wĩra rĩ, anga nĩ mangĩroririo we. Ĩ, acio na nĩo mũno. Ĩ, Linturi. Acio rĩ, Ĩ, acio ngwĩciria o rĩ. Neke wakiri? Ĩhĩ, we ti wakiri. Oho. Ĩ, no nĩ ngũririkana agĩkwo vetting rĩ, we nĩ ahutĩtie kabi. Nyongena tũna rĩu. Ĩ, thaa ici rĩ. Tondũ rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa marathire na mbere thĩinĩ wa thirikari ĩyo rĩ, maũndũ marakĩrĩ maingĩ we. Koguo no nginya ĩkorwo nĩ ahutĩtie tũbirioni tũigana ũna. Gũcenjania fertilizer gũkorwo Imagine. Handũ ha kũgũra fertilizer ũkagũra mbimbi cia mbũri rĩ. Na maima bunda. Na maima bunda rĩ. That is. Na mũthanga rĩ. Mũndũ ũkwenda gwĩka maũndũ macio nĩ mũndũ Hau rĩ, hau rĩ. It is not a joke. Aya. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa ministers arĩa kana andũ arĩa mendekithĩtio kũiyũkia iturwa cia ministers. Nĩguo maina. Karatathi ka namba 7, ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya. Aha. Na ho no tũraririkania ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũrĩa wakorirwo ũkĩhũthĩka mũthenya wa ira. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki ararĩ wa mbere gũkorwo akĩonana na kamĩtĩ ĩno ĩrathũrima arĩa makĩendekithĩtio gũkorwo magĩkĩiyũkia iturwa ici. Na no tũgũthiĩ na mbere tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna continuation. Nĩguo. Na ndĩrona ta mũtaratara ũyũ ũkainĩkĩria mũthenya wa kiumia. Mũthenya wa Sunday. Reke tweterere tũigue. Nĩguo, nĩguo. Tuone arĩa mothe makwanibĩrwo. Nĩgetha rĩu acio tũkaria ciao mande. Reke twambe tũcoke thutha hanini. Tũcokie thutha. Gũkĩrĩ na crisis. Tũhe icio. Kũratuĩka kwĩna unsold tea. 332 billion. Rĩu arĩmi ona matirĩ na indo. Nginya horo ĩtagwo GMR. Ti kwega. Guaranteed minimum return. Cai wanyu ũkwamĩte kũrĩa mwena wa Mambatha. Oi. Atĩ wĩ kũrĩa warehouse-inĩ. Na, he. Maina nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno. Nĩ ũigua atĩ with giant including makambuni manene. Ta giant, okay. Giant makambuni marĩa tũngiuga manene, marĩa mathũku. Marĩa ng'ũ. Marĩa ng'ũ. Ta Kenya Tea Development Agency. Atĩ they are struggling to pay farmers. Na ũhoro wĩgiĩ marũni na ku offset marũni marĩa makĩrĩ na arĩmi. Nĩguo. Na nĩ ũkuona namo macani matirarĩ. Na reke ngwĩre Maina, thirikari nĩ ĩgũbatara ĩ come up na mũtaratara wa ũrĩa andũ aya mekũrorwo. Ti githĩ ti cai? Ĩĩ, nĩ macani. Macani. To ta rĩu reke ngĩkwĩre to niĩ macani ndĩmatuĩte biũ. We kwanyu kwa macani? Gwitũ nĩ macani reke ngwĩre. Na ta rĩu ona ndĩrerĩte aciari atĩ nĩ ngũthiĩ weekend ĩno. Ai, no niĩ nĩ hekũritũha to rĩu ũmenye nginya thaa ici kwĩna heho ũguo no nginya ũingĩre. Na gũtirĩ na indo. Ĩni, Nĩ rĩu matirĩ maũndũ aigua marekereria. nĩwona nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno tondũ wa rĩrĩ Maina. Ũtindĩte ũgĩtua macani ũkiurĩrwo, ũcoke wĩrwo gũtirĩ na indo. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno. Na nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩ tondũ tugaga andũ aya a cai nĩo magĩkorwo mena indo iria nyingĩ mũno. Mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkenerera ũrĩmi wake. Na rĩu rĩ, maya andũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩgũteithia. Nĩ ũthiĩ ũtue makendia wone mbeca. Ĩ, nĩ wone mbeca. Na nĩ ndauma haha nĩ ngwaria na director mũrata wakwa ũraingĩria kũrĩa gwitũ, gwĩtwo director Kĩbũna. Nĩgetha ngĩtaũkwo nĩkĩ ũrathiĩ na mbere. Tondũ rĩu, na kwĩna ũgwati mũnene tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ. Atĩ tea prices have fallen to unsustainable levels as a result of market saturation. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ. Nĩkĩ thoko? Market Thoko. saturation nĩ kuga atĩ thoko ĩna macani maingĩ. Na ma criticize, the, you know, while also criticizing the minimum pricing system. Iria ihitite producers who are unable to supply top grade tea. Arauga atĩ macani Kaĩ mũratũtuĩra macani marĩkũ nanyi? Macani na nĩguo kũrĩa andũ magĩthurithirio rĩ. Kaĩ mũratũtuĩra macani bege, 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 Macani bege. makĩrĩ mega biũ, andũ mekĩrire fertilizer, thumu. Tũgwĩka atĩa rĩu? Kĩhonia no nginya kĩrorwo. Tũgwĩka atĩa? Ũrona Nĩgetha atĩa? okorwo nĩ quality na thĩna rĩ, arĩmi magĩtarĩrie. Na okorwo nĩ KTDA ĩkĩrĩ na thĩna, gũkĩmenyeke nĩ KTDA na thĩna. You know, he handũ rĩrĩ angĩ harĩa tũkinyĩte rĩu hatirĩ mũthaithano. Hatirĩ mũthaithano. Tondũ mũrĩmi no arathiĩ mũgũnda kwĩna heho. Na no arahũrwo nĩ ime. Na maĩ ma macani. Tũtingĩtĩkĩra kũmuna guoko. Na no nginya nayo thirikari ĩmenye nĩ yarĩ na kĩĩranĩro hĩndĩ ya campaign. Ĩĩ, no na nĩ ĩkoretwo ĩkĩranĩra nginya rĩu. Na nĩ tondũ nĩ maugaga GMR, ũhoro wĩgiĩ GMR. GMR, guaranteed minimum return. Nĩ tũkwenda kũmenya ciarĩ ndũ kana o maugaga atĩa. Na matwĩre ũhoro ũyũ rĩ, marawĩrorera o ũguo kana. Nao mararega gũteithĩrĩria mũrĩmi gwetha thoko nĩkĩ? Nĩguo. Tondũ nĩ thirikari. Nĩ thirikari. Na reke ngwĩre Maina, macani nĩmo ũmwe wa mũmera ũmwe Kenya ũrehagĩra thirikari igoti inene mũno. Na Kenya ĩno kwĩna arĩmi aingĩ mũno a macani. Kwĩna andũ aingĩ mathomithagia ciana na mbia cia macani. Na hena mũndũ ũratũrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ, akĩnyuaga cai aingĩre macani. Ta njĩra nĩ ũndũ ũhana atĩa kwagithia kwĩra mũndũ atĩ macani makomete kũrĩa Mombatha. Imagine. Thirikari nĩ yarie yuge nĩ kĩ ĩreka ũhoro-inĩ ũyũ. Tũtikwenda ndeto ithuĩ haha cia mahathara. Ĩni, ĩni. Tũkĩragwo atĩ cai wa makĩria ma 32 billion remain unsold. What do you mean? Ona ti kaba makĩoya birioni cigana ũna Ĩni, magĩke na ta atĩa. rĩu tondũ yanageria kayo na niĩ nguga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũthenya ũngĩ anga on Wednesday nĩ ndonire ambunge a kũrĩa Murang'a mena mũcemanio. Na ũngĩrora Murang'a, Kĩgumo, Gatanga, Kangĩma, eh, ndiũĩ kana ona ona kĩrĩa nĩ kũrĩ macani we. Mathiũa nĩ kũrĩ macani. Mathiũa nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ Na nĩwagweta macani. Kĩharũ? Ona Kĩharũ na Ona gũtirĩ. Kĩharũ nĩ kũrĩ pati ya macani. Ĩĩ. Ngwĩciria kũndũ kũrĩa gũtarĩ macani no ngwĩciria Kandara Na Maragwa. Na Maragwa. Maragwa macani zi. Koguo reke andũ ta atongoria ta acio tuone macemanĩtie makauga atĩrĩrĩ, nĩ tũiguĩte kĩrĩro kĩanyu na nĩ twamwĩrĩra kĩhonia nĩ gĩkuonekana. Ĩni. Ĩ tondũ rĩu rĩ tũtikwenda story. Akĩrĩ guo. We are tired of stories. Ĩ, wĩra nĩ ũrutwo. Kazi ifanywe. Rĩu rĩ, kũrĩa kwa ODM rĩ, mara gũcirabu nĩ kũrũĩrĩra itĩ iria harĩa igũrũ. Top ODM positions. Kũrĩa nakuo rĩu thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareciria. No itĩ. Ĩ. Na tũrĩa nĩ kuma the departure ya andũ arĩa ng'ũ. Tondũ nĩ ũkirikania maraheirwo itĩ nĩ arĩa makĩhayaga kũu. Rĩu rĩ, ona chairman wao ndaragĩthire. Ĩ, na deputy party Na leader deputy othe erĩ. party leader marathiĩ marĩ erĩ. Na party leader ndo aragĩthiĩ. Ĩ, party leader onake ndarakiumagara kũrĩa Addis Ababa. Ndakĩrorete Addis Ababa. No onake ndagũkĩeherera. Ndegweherera. Nĩegũkĩregera gĩtĩ-inĩ. Rĩu rĩ, kũrĩa kĩrĩa kĩrarũĩrwo nĩ itĩ icio. Nĩ itĩ icio. Na nĩ tũrakĩona andũ arĩa maracienda. Andũ ta Babu Owino, andũ ta Simba Arati. Ĩ, marenda ici itĩ icio. Na Sir arenda kũ replace Joho. Auga rĩu Joho ndangĩkorwo party deputy party leader nĩ athire gĩtĩ gĩa CS. Nĩ athiĩ agatuĩke mũ CS. Ĩ, na Sir arauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ no nginya gĩcoke Mambatha. Ĩni, gĩtĩ kĩa Joho rĩ. Nĩkĩo arakĩenda? Ĩ, na Sir arauga, Haiya. gĩ gũkũ. Ona Mũng'aro nĩ arendekithio mũno. Koguo na hau Mambatha hakĩrĩ ona mbara. He Arati mbara. nake rĩ, to arakĩenda ngwĩciria Arati no akorwo akĩrũĩra gĩkĩ ũrĩa. Kĩa Kĩa Oparanya. Kĩa Oparanya. Ĩĩ. Mombũrane. Ndũĩ Kĩcio mbũrane. Ndũĩ matirĩ na mathĩna. Ai, acio rĩ. Ndũĩ atĩ- Mathĩna hatirĩ. Ndũĩ atĩ ithuĩ twĩna maũndũ. Aya matirĩ na rũũ. Nĩ nĩ marakĩona rĩu tondũ nĩ maraingĩrire thirikari-inĩ rĩ. Wakorwo na gatĩ rĩ, nĩ ũrĩthiaga kũrĩa State House. Ai, ũkĩa, ĩ, ũkĩa. Na ningĩ wĩna gatĩ no nayo maũndũ maku matirathũka. Maũndũ maku matigũthũka. You see, if you are minister in, you know. Onokorwo ndũkũhota kuona mirioni 50 o mwaka rĩ, ndũkwaga kĩndũ. Ĩ, ndũngĩkĩaga onokorwo nĩ 35. Ndũkwaga. You can't, yeah. Aya, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ arĩa marakorirwo makĩamba kũgerekwo kabirũ mũthenya wa ira gũkorwo makĩrũgamĩrĩra iturwa itiganĩte na ta ũrĩa president akĩendekithĩtie. Ĩ, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ambunge no thaa ici nĩ maroneka gũkorwo makĩnyitanyitia kidogo kuma hĩndĩ ĩrĩa marakorirwo makĩonio mathũgũta ma Gen Zs, na ũguo nĩ atĩ nĩ kũroneka ta kũrĩa mo marageria kwĩ redeem ihinda rĩrĩ makorwo magĩcokia ka reputation kao kega. Nona nĩ tũronire mũmbunge ũmwe kũrĩa bunge akĩgeria kwaria gĩthũngũ we na akauga nĩ aherete mũno. Ĩ, he mũndũ ĩni. Nĩ ndĩrona ta ndĩramuonire. Ĩni, he mũndũ augĩte atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mavotire yes rĩ, marĩa nĩ mirioni igĩrĩ. Nĩ monirwo kĩndũ. Tũrona ang'ang'anĩte mũno kwaria gĩthũngũ akiuga nĩ aracũnga mũhera, nĩ arahoya arekerwo. Ĩ, apologizing. Ĩ, na tense nĩ irathiaga ũguo ikamũtukania. Ĩ, been, be, gave, give. Igathiĩ ũguo ikarehe thĩna. Past, past, icio rĩ. Present, anga participle. Present, na anga anga past, anga ando. Icio fuck, kuisha. Wewe tengeneza pesa. Aya. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ mbere rũgano rũrũ rĩ. Nĩguo. Magatero rĩ, na ũhoro wĩgiĩ ngukumio. Madamu ũyũ kana mũtumia ũgwĩtwo Deborah Barasa nĩ arakorirwo akĩhĩta nĩ agũkorwo akĩhũrana nacio o ũũ wega. Nĩguo nĩguo. Tondũ nĩ ũkũririkana ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ mataramenyeka. Na Mwanjikũ agakorwo ndarona service. Nĩ ũkũririkana nĩ twarĩtie nginya ũhoro wĩgiĩ NHIF. Nĩguo. Nĩ twarĩtie rĩu SHIF nĩ ĩrarũgamirio. Ĩĩ, nĩ ĩrarũmire kũrũgamio. Ĩĩ, nĩ mathĩna na NSSF na mbere. No rĩu kũratuĩka kũrĩa ngukumi ũrĩa ĩkuo. Nĩ nyingĩ. Na mũndũ ũyũ Deborah araugire nĩ egũkĩgeria kũhũrana nayo. Ĩĩ, ona gũtuĩka noguo makiugaga. Koguo reke tweterere tuone. Tondũ rĩu Maina rĩ, nĩ tuonire kũrĩa gwa KEMSA kwanakorwo na ngukumio ĩtarĩ yoneka. Ũkaigua anga neti cia mbia cia neti cia Aya, ona rwagĩ. KEMSA ĩ kwa health. Ĩkĩrĩrwo, ĩni, ĩkĩrĩ kwa health. Oh, ĩĩ. Ndĩrakĩnyitĩrĩrwo nĩ Nakhumicha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũyũ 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 ũraugĩte kĩrĩa nĩ papers nĩ maratathi. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ngirimiti augĩte no just nĩ maratathi. Ĩĩ, Nakhumicha ũrĩa tuonete nginya agĩkinya handũ, ĩ, nĩ OCPD ahũrĩte transfer. Haya, ũrĩa nĩ kũbuta augĩte nĩ Nĩ kũmũbuta. gũbuta, augĩte nĩ Ĩĩ, gũbuta. agũmwĩta, now. Hĩndĩ yake anga ũgitĩri ũrarĩ nĩ ũranyitanagĩra na health, ndiũĩ. Manyita he andũ marokaga makanyitanĩra. Ĩĩ, na rĩu ona nĩ tuonete nginya hĩndĩ ya COVID kwarĩ na COVID billionaires. Nĩ bado ũcio no ũgima wa mwĩrĩ. Oh, yeah. Koguo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgũkoretwo na ngukumio cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ta rĩu tũkĩria cia ici cia NHIF rĩ, Nĩguo Maina. kũratuĩka nĩ gũkoretwo kwĩna top managers arĩa makoretwo makĩ-accuswo Nĩguo. kana makĩrĩkana makoretwo makĩnyitanĩra na private hospitals Nĩguo. nĩguo makorwo makĩiya mabirioni ma mbeca Nĩguo. kuma mũtaratara-inĩ ũyũ. Ĩĩ, nĩ ona twakĩonire hĩndĩ ĩmwe thibitarĩ imwe iflagĩtwo na gũgatuĩka atĩ nĩ gũkoretwo na ũnyitanĩri wĩho, mbia ikaiywo. Mbeca nyingĩ mũno makĩria. Mbeca Na nyingĩ. nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, kĩhonia ti gũcenjia mũtaratara, nĩ gũtigĩrĩra nĩ wanyitia kũrĩa andũ Mahoro ma ũici harĩa marĩ na gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, na ngwĩciria he gathĩna kamwe gakoragwo thirikari-inĩ wega. Tondũ ta rĩu mũndũ okorwo nĩ tũkĩrora ta rĩu ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Debra nĩ arehwo, no kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, nĩ ekuoya kahinda gũberegenya na kwenda kũmenya nĩ aya thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makoretwo makĩiya, tondũ angĩkorwo ekũingĩra athi na mbere na wĩra o ũguo atekwenda kũmenya nĩ aya makoretwo makĩiya, gũtirĩ kĩhonia gĩkuonekana. Kabisa. Ĩni. Nĩ tũthiĩ he kĩũndũ gĩterĩga kuonekana nĩ kĩronekanire unexpected, tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, Deputy President Rigathi Gachagua Tũhe icio. has received unexpected support kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na General Secretary Jeremiah Kioni wa Jubilee. Nĩ oika Kioni agĩsupport Kalonzo, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. You know, it is unexpected. Maajabu. Ĩĩ, na aroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mehĩtĩte gũkorwo makĩ impeach deputy president, Kalonzo na Kioni maraugire o me thutha wa Gachagua. Atĩ maraugire atĩ acio marenda kũmũhagũra nĩ makome marote rĩngĩ. Oho. Maraugire atĩrĩrĩ, matigwĩtĩkĩra ona atĩa kuona deputy president akĩnyarirwo na njĩra ya kũhagũrwo. Na tũgakĩrwo ta rĩu tũgĩtarĩrwo namba cia kũrĩa kwa Azimio rĩ, mena MPs 150, ODM makĩrĩ na 90, Jubilee mena 28, Wiper 26 na DAP Kenya mena atano, KANU ndĩkĩrĩ na atano. Ĩĩ, na UDA nayo ĩna 145. Koguo wakĩrora numbers nĩ kuga atĩ impeachment motions kũngĩgĩthiĩ ũũ mareka ithabu rĩrĩ, nĩ atĩ no ĩkĩage gũkorwo ĩgĩthiĩ through. Ĩĩ, ndĩngĩgĩthiĩ through tondũ nĩ kũrabatarĩkana two third, na two third ya ambunge arĩa makoragwo mbunge rĩ nĩ 233, na rĩu tondũ wagĩtarĩria atĩ UDA ĩna 145 Oya. na ODM ĩna 90, na twarora ĩ arĩa mataugĩte matingĩkorwo na DP rĩ, UDA hena amwe tũrakĩmenya Oya. no makorwo mwena wa DP. Ĩĩ. Koguo UDA rĩ, no tuge andũ tu ona nĩ tũmahe ta 130, 130 makorwo hihi no makĩregane na DP. Nayo ODM mena 90, koguo ĩyo ĩroka 2K, ĩroka 211, sorry, 220. Watukanĩra ODM na kĩrĩa? Watukanĩra Na ODM UDA. Na UDA tũmahe ta 130. Oh. Ndĩũka 130 na 90 ndĩũka 220. 210, sorry. It's 210. 210. Eh, 210. Nini, 210. 210 na gũrabatarĩkana nĩgetha kũhamũrithia mũndũ ta DP. Ĩrendeka 220 k. Ĩrendekana, if I'm not wrong, 233. 233. Ah, ĩyo ndĩgũkinya. Ndĩngĩkinya tondũ ona he andũ amwe thĩinĩ wa UDA ndĩramenya no mende deputy president ainũke, no nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũrĩa ground matigavotia ainũke. Matingĩtĩkĩra gũvoti. Koguo na niĩ ngwĩciria muoroto wa andũ aya rĩ nĩ gũthagathagia DP, tondũ ona nĩ tũronire kĩũndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩoneka, DCI mathiĩte kwa deputy president gũberegenya maũndũ, na ngeyũria kĩũria kĩmwe, deputy president nĩwe namba 2 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Oya. Kweri DCI no makorwo na ũmĩrĩru wa kũingĩra obici yake Imagine. mũnene wake atoĩ? Akĩtũrania ũguo. Eh? Reke kĩu tũgacokia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Time will tell. Tamba warie na mwĩroreri ũmwĩre atigwo na wega. Nĩ ndacokeria ngatho arĩa othe matwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũcokeria ngatho Zack na Chamo, ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka. Oya. Na ngĩrĩkĩrĩria, nyendithĩrie ũmũthĩ kwĩna graduation kũrĩa Mount Kenya University. Oh, okay. Na ndĩna arata akwa mara graduate, ndĩna mũrata wĩtagwo Nancy na Jane, nĩ mara graduate mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmere congratulation, na makĩ graduate ndĩmendithĩrie mũthenya mwega. Oya. Na makĩrĩkia, arĩa othe mekũ graduate, Ngai amahingũrĩre mĩrango. Oya. Ĩni, ĩni. Ona ni ndĩna mũndũ ũragraduate kũu, mũirĩtu wĩtagwo Jane, na ndiũĩ kana no ũcio Jane. No rĩu ũcio etagwo Jane wa Shoe. Na nĩ tũrakĩmwĩra ũcio tũthondekere iruga inene tũrĩe tũgĩkene Ni sherehe kuma kubwa kũrĩa mwena sana. wa Gatũndũ. Okay. Eh. Thank you mũno. Nĩ ndakena makĩria. Asante. Eh.